Riri mutogoria wa bururi William Ruto atanyito kwa mradudu jero ya minister kiumia giukite atogoria kaunti ya Kirinyaga ni meyumiritie makenda ona kaunti no igathukiro gituruo dudu ini ino matogoretu ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee murithi wa Kangara ni matogoreti ikinya ria president ya kufuta wira ma minister makiuga matina hota kuruta wira kuringana na matanya ma a Kenya ogwo Gen Z marauga mundu integrity transparency na accountability na mundu angehota kuruta wira na tena karoro gitike ngiukathe ni wakirinyaga ithuothe nginya ari miere twina amucere aria mari kuria macani ni na kahwa ini ni njuwe gutire mundu gakorwo akirira ringi tondu tungeheo gitutakiu kia barabara ithuwe kirinyaga ni twahuruka atongore umoritie president guthukira county no giturwa kia minister kuona kwa ihinda iraya county no ikoretwe tiganirio hari ugai wake kia bururi kuria mendekithitie mubunge wa dia George Kariuki na uria niwe muikariri giti wa kamiti ya barabara bunge ni afruri makiuga ndari akona maroro urutine wake wa wira ni turi na atongoria ria twina uguku atongoria nginya mena integrity mate na karoro nginya onaga kirugutuona kumbaneji nginya bia cia CDF na gutira handu mana corona karoro na kugu ni tungira kuria ni undu wa atongoria ria twina o tariu particularly MP Wadia niwe George Kariuki ni tungira kuga ni mundu mutheru kugu ni tungiuria thirikari nene na gitio kinene ogoto amebire kura na tukimebe kura nyinge view cia Kirinyaga ona matucokerie guoko winda riri maugite hari ya minister ya manari ho hatirai na minister owo the umite county ya Kirinyaga riu makiuga ihinda ni ikinyu aria magucagurwo Kirinyaga twekirwo in consideration tondu ihinda riri tutirakoretwo tuhetwo gitio na kimwe na kugu ni tungenda kuga ritari tutikarugiriru na no twende kindu githeru na mundu atenge muconora na ni aruga face arenda thirikari ina face ya Kenya mongereire ati hari andu aria megukoro makiamurwo makoro na wigiriki na aria mekwihocia muthiori wa gutungatira Kenya na njira ithiranitie niguo gutwarithia gibara kia uthi wa na mbere maririe andu wega moya githimu mario kiuria magacokia na matigathie kuga mubuto wakwa no angiri magana thuruari mucibi no angiri magana thuti ni angiri magana tai ni angiri ni chio itetarago hadoine Hakameme TV ritwa ryakwa ni gitau wa Juguna.